Mwega muno. Wiregarira twetwo ni bwana mwenyekiti kuria mwena wa Thika Road. Niguo kuri mundu gwitwo Ngura wa Thika. Ngura wa Thika. O thiguku yaku irahana gate. Thiguku yaku irari njega. Ni turacerekeire uria kwagiriire. Turacokeria Ngai ngatho ni undu wa gwitukinyiria mwaka wa 2020. Yes. Mundu gwitwo Butheri Ndurutupu uria twiragwo ni Kihenjo na Kihenjo nawe mwe neighbors kana Thugunui mwetano nayo atia? Thugunui kenjuge ni kuo thomeire. To Thugunui ekuo. Andu aingi mauga gutire Thugunui no ekuo. Aciragia ni Kihenjo gwithondekera. Cemagia Kihenjo gwithondekera i kaunti ya Naikuru. Thomire cukuru itagwo Nyaituga no ndaumaga riu hau itura ria Thugunui ngagithii Nyaituga cukuru. Koguo ngakitania na ritwa riu ria Thugunui na karima keho gitagwo gaka Njuiri ngagita kirimo wa Thugunui. No maritwa makwa mundu gwitwo Njogu gitagwo David Ndungu wa Njoroge. Yes. Ngigweta uhoro wigie kwanyu Thugunui twakui muno turi anyinyi ni kwari muhunjia wetagwo Charles Irungu wa kanitha wetagwo Solid Rock. Solid Rock. Ambiriirie kuu na ugicoka ukigacira muno thiini wa kaunti ya Naikuru. Niguo. Gukura wakurirwo o kuu na ugucoka guikara atia nigetha ugiuke guku Nairobi? Okay, karugano gakwa Mheshimiwa Njogu ni karaihu hanini tondu ni ndaciarirwo Nyamathi. Nyamathi ina Naivasha. Nikuo twari kiambiria tutathiete Naikuru kuri mwena ucio wa Thugunui. Na riria kwageire ng'aragu my father ni ari na mugunda kuria Thugunui. Na tondu kundu kwa irio ri agitutwara kuo nigetha twakione gia kuria ona mahiu make makione gia kuria na gugithi na mbere. Kuma class 1 niguo ndatonyire thukuru ya Nyaituga na ngigithoma o nginya kirathi gia kanana. No ndarikia kirathi gia kanana certificate yakwa yanyonirie ndagwire mu ndiagwire na mambere otore twirwo ni kuria pastor kuria ndagwire na mothe na ndiakihotire gwithie na mbere na mathomo na still my father ndake no hoti ucio wa gwituthomithia riu ngigikorwo ni ndakirikia na horo wakwa mathomo ikinya handu hariku makinya mwisho ndagicokire ngikiuma Thugunui ngiuka Naivasha tondu my father akiri na miciri na Thugunui na Naivasha ngicoka Naivasha ngiuka gukimenya uria ngwithi na mbere na muturire ndiko Naivasha ni ndambire ni kwenjagwo muthanga Nyamathi ni kwenjagwo muthanga ni ndathire kwanjia kubokera marori muthanga gakirigwo ciringi 50-20 uguo no wira ucio iko imurito hani tondu ndirikirwo mundu munini ngigwa ni ndanoga muno unfortunately my cousin na iko nake ni arutaga wira wa magendo highway-ini wa gukama ndithuru na beturu ungindora Njogu ni kuona demo thogo handu hamwe na kundu kumwe ndimo Afrika ni ukindora demo cinekiro mugo kaundu ni horo cio wa gukama beturu to twakigucagia na kanua tugekira mitungi wari wira wa magendo wa utuku riu ni twakirutire wira ucio kwa ihinda ria mieri 6 na ikinya handu tuyuka tukinyitwo tondu highway ni ari na waganu ungi andu ni mahijakagwo tukinyitwo ndio kwale wakati wa mahidla twanyitwo andu ta 20 tugikirwo kama mahidla ine twetwo Naivasha borithi twahurirwo muno tukiuragio ni acio mararuta wira ucio na nie ndi mundu munini Njogu na ndio ihoro wa wici riu my father ni okiria kinduta na nduta agigithie mucia kenja ndikwenda gukwena ringi barabara-ini caria undu uria ungika no riu hohoro wa gukorwo ti ndiathomire na kuria Thugunui-ini kundu kwari remote matuku macio gutiari bara gutiari gutiari thitima gutiri undu ungi uwi tiga fundi wa thitima wa maithikiri urona na fundi wa mbao na fundi wa nguo na teira ndakiria my father gwenda gutuma aikindwara gutuma fundi kothi ya gutuma ngithii ngikiruta no riu ni horo mwanake wakigimara no urakiona aria angi uria maraikara muikarire mwega no urerirerio nae guikara wega ni hagikinyire handu wira uria ndarikia nderuta kothi ndarikia tuikarite oro uguo ku Naivasha guku Nyamathi my sister etagwo mama Masi akorwo kuria Utawara ni akoretwo igira my brother nduka guku Nairobi Kariobangi maikarite my brother agukathi guku mucii nake akiri mundu wa njohi agikinyua anyo ni ageire mutino wa baithikiri twithite baithikiri agikigwa akiruma rurimi eruma rurimi riu ndangakihotire gwicoka nduka-ini tondu ndangikihota gukiariria customer na rurimi ni ekire atia ni erumire gwituika ndungu agioka Nairobi anyitirire ndukai kamuira akihonete aco ndoka tondu okire guku 1996 niguo ndokire nduka Kariobangi ndoka ngikinyitira my brother nduka kindu mwaka umwe
na arikia ukihona oka akija ndu gwicoka gicagi tondu no ndugira ika na nduki na certificate ati ni gwithi gwicaria wira ni gukuigira kabanda Njogu from 1996 ndarutaga wira wa kibanda kwendia thukuma mboga gukerera atumia nyeni waru maundu macio kwa miaka almost 6 ndirio hau ndaigirire biashara riu no ndagithigi gicanuka o hanini ona itagithomete Kariombangi nakuo ni kwari na wira na biashara cia njohi ngikiambia gukiendagia njohi ngagura njohi handu gokangatukania na mai ngakienderia andu itacanga uguo na no ndirendia kibanda riu ndiaruta 2 in 1 au kibanda ni ho maragira ndu ya kunyomea kama mahure zipu na mathie na wa nyeni ndiguyukerera nyeni riu ndaruta maundu macio memeri me hamwe ngikinya handu ni undu wa gutukania ri ni kwari na indo cietagwa flavors na kuri flavor ya macungwa ya kia uguo maundu ta macio uguo ngikiambiriria gugikira ka flavor kanini ka macungwa gatukania na mai njohi na mai yetagwo neutral gatukania na mai gadilute ngekira ka flavor ka macungwa ngekira ka flavor ka andu makamienda muno ni ndaikaririe uguo ngecira kana no baki njohi ngikiambiriria uhoro wa baki njohi na njohi yakwa yetaga Jumbo no ndana handu kiganda kirathondeka njohi kana ki na ngithiginya kwa Kebs na ngimitwara na ngiheo tumarwa haya ngithiginya ona itathomete ngithiginya kwa Kebs nayo ndukanitie ngiwa ni njohi ndireka atia ndathondeka ni ndagithondekire kwa mieri kindu ta 8 uguo na andu ni makigurangaga muno na gakiona tubeca no ni hayikinyira handu o tore ukiui utai na marwa mothe ri nikio kuri andu maiguceragira maigukunyarira ikinyarirwo ndakinyarirwo nginya ngikinya handu ngiona ndikota guthina mbere na wira uriku na ndia react na borithi muno riu ngiona ndetigira undu ucio ngitigana naguo ndatigana naguo ngithina mbere na nyeni ciakwa gwikerera atumia nyeni na mboga nginya 2004 ndirio hau gitonga fulani ikinjira no utuike kiatika wa guku gwakwa ngimwira ndingirega ngituika kiatika wa gwake yabia wiki kumururagira nyumba no ndirendia kibanda andu mathama magokanga mahe nyumba uguo hayuka waria fulani akiwa ni enda go down wali ucio ngimukomborithia go down aigaga wira wa mai o hau gikimuria no ukihe wira no ndona nyeni iria ri no andu riu nyeni ithiri na faida ina no kuria turarigeka atia igagithira riu ndiri hau akikijania kuhe wira agikinyandika anyandika andehaga muthenya umwe andehaga ciringi 100 andu ndakiona ni njaga he mweri ni nguona 3,000 na nyeni ni ringi ona ndirakinyagia 3,000 na nyeni no iragithi na mbere no in between hau itokete kwandikwo hari ona kairitu karia gayuka gakegera nyeni agakigura gakiinuka agakona kandeno anga ni njaga aikinyenda na no mutumia wakwa muthenya wa umuthi tugikora tukiri nake etagwo Grace Ndongu na jweni aranjindorera haria Kariombangi agituka mutumia wakwa riu nigikora ni ndandikwo nake nioka kibandai riu wira ucio wa mai ngikiandikwo kuma 2005 until 2018 iyo ni miaka 13 igithama kuma Kariombangi kambuni ni yanenehire na yaneneha tugithie nginya industry area kambuni yitaga CPL no ikirutaga wira wa mayona riu miaka 13 tukoretwo nao ngiruta wira no ni magithie maikehe ngathi ingi cia supervisor tondu miaka 13 ikarite na mundu gwiciria wina ujanja wothe riu kuma miaka 13 yakinya gikiona riu mundu ni kagiciragia kona mutunde wake uri urathie ni urathukuma ni urarihwo no kuona ndoro kindu ureka atia uratigia ni ndarigwo ni atia gwikana no gukura ndireka atia no gukura ndirakura riu ngigidesign wira ucio 2018 kiambiriria-ini ndari saini niguo giciririo ria-ini ati ingika gikora my sister ucio warehete my brother uku Nairobi kijira mundu ekaga kuringana na uria undu uria ki oi niguo ndagiciririe uhoro wa ukihingura kambuni yakwa ya mai na niwe no iria riu kuma last year ndikoretwo ngikiruta ni undu wa process cia marwa ma thirikari tondu mai ni kindu ni marakire ni sensitive muno kuma mweri wa gatatu ndirambiriirie wira ucio December no we full production ya mai the full production ya mai urathondekera ku thondekagira Kariombangi ni kundi na go down
na riu wena nginya go down yaku ya ukombora ya ukombora njoga ya guikia mayo magaikara ku kaje ku distribute that the place o distributor yako nako thaa ici nyambĩrĩirie ndĩrĩ oku Nairobi no from next week nĩ nyambĩtie kuona order cia Kajiado nĩ mekwambia gũthiĩ Kajiado no ndigĩthiĩ na Thika nĩ ngĩthiĩte Thika tu na Kajiado makambĩrĩria next week no gũkũ Nairobi nĩ tũragĩthiũrũrũkia ũrĩa ũkĩagĩrĩire rĩu ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndĩraruta currently yes Aquatot niguo mai maku metagwo Aquatot no kambuni ĩkĩtaga Davgra Enterprises na rĩtwa Davgra nĩ rĩtwa David tondũ rĩtwa rĩakwa nĩ David na Gra nĩ Grace mũtumia wakwa etagwo Grace ngarenga Davgra yeah jameni rĩu ndĩrenda warĩrie tondũ kũrĩkia tũrakĩrĩkia warĩrie mũndũ ũrĩa tokorwo thaa ici nĩ araigua nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte kĩwĩra kana ona he kawĩra araruta ũngĩmũmĩrĩria atĩa kũringana na rũgano rũu we marĩa ũgereire nginya rĩu thaa ici wĩna maĩ ma kambuni yaku na maĩ tũranyua nĩguo mwĩroreri wa Kameme TV we wĩ hau ũranjĩndorera we mũndũ mwĩthĩ we mũndũ mũkũrũ hihi wĩna kaũndũ wĩkaga ũndũ ũrĩa ingĩkũmĩrĩria nĩ atĩ ũndũ ũcio ũreka ũfocus biũ na ndũkaũrekie oko nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo ũruta na ngoro yaku yothe mũthenya ũmwe no ũige ona wĩra nawe ta ũcio wandĩkĩtwo kũu ũraruta kana ona kono kawĩra kangĩ ũraruta ndũgakue ngoro thiĩ na mbere na gũkaruta no ũkĩhoyaga mwene nyaga tondũ maũndũ mothe mũndũ ndakũiga mwene nyaga mbere nĩgetha ũgacĩru wĩkĩte ũtuĩke wa kuonekana koguo icio nĩcio ciugo iria ingĩamba kũhũthĩra kwa ihinda rĩrĩ ũmĩrĩria hau ũrĩ ndũkambe gũkua ngoro tuge nĩ gwathira nĩ ngũcoka gĩcagia kana ũkorora iga Ngai mbere tondũ niĩ maũndũ mothe niĩ Njogu niĩ nĩ Ngai njigĩte mbere nĩgetha ahe the way forward na nĩ njugaga ona tarĩu ũcio mũndũ ũcio mwandĩkani nĩ nyenda kũhũthĩra ciugo icio mũndũ ũcio mwandĩkani nĩ wega kũrora ona mũndũ ũrĩa wĩkĩte atĩa wandĩkĩte nĩ ũndũ mandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika 2 nĩ rauga we ũkomaga ũgethugunda meciria ma kũhinyĩrĩria mũndũ ũcio mwĩnake hau kana kuoya kĩndũ kĩu gĩake enakĩo ihinda rĩa Mwathani rĩakinya indo icio ciothe nĩ igũcokerwo na Mwathani nĩekũne mũndũ ũcio kĩndũ kĩrĩa gĩ gĩake na we nĩ egũgũtiga atĩa egũgũtiga ũguo rĩu koguo nĩ ngwenda gũkwĩra we wandĩkanĩte tiga kũhinyĩrĩria mũndũ ũcio na maũndũ macio nĩ makome mega nĩ rũgano rwa ona angĩkorwo nĩ ndagĩka nyinyi tuma nacio ona niĩ nĩ rũromĩrĩria ngoro yakwa nĩ njũĩ nĩ ngĩmateithĩka mũno kĩrĩma witũ nĩ kũigua harĩa ũgereire ndũrakua ngoro ũgatindĩka nĩkuo gwĩtagwo kũgiginyana nginya mũthenya ũmũthĩ nĩwe ũrandĩkana nĩguo thengiũ mũno God bless you so much asante sana rĩu tokorwo nĩ ũgũkĩra Grace kaũndũ ndingĩaga kũgeithia andũ aigana ũna Njogu ũngĩhe kahinda kaukohe na ndagĩka no nyambe ngeithie mũtumia wakwa etagwo Grace Ndung'u arĩ kũrĩa Kariobangi nĩ njũĩ nĩ aranjĩndorera na njoke ngeithie aikari a Kariobangi othe fraternity tondũ nĩ marakĩonete ndaugĩte nĩ gũkũ mũthĩ gũkũ ndĩmageithie othe tondũ njũĩ nĩ meroragĩra Kameme na njoke ngeithie my mom kũrĩa Naivasha nĩ hĩndĩ arakinyia mĩaka 85 na nĩ tũrakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na njoke ngeithie macambĩki maigana ona nyambĩrĩrie ciamani witũ Ngura wa Thika Njogu wa Trench Coat Samuel Kĩgamba wa Monica Kariobangi South Soso wa Mbĩ Mbũrũ Bruno Anne Sebastian Gĩtaũ Better Best Mashawa Dimas Karo Caps Keva Kinyozi Grace wa Rĩambĩonika Kamau wa Chapo Wanjiru wa Ndoro Njeri wa Gathuri Noero Njoki Sebastian Ndung'u Sarafina Kĩnyanjui Mũgĩ wa Orokarau acio othe ndĩmageithie na tondũ nĩ aingĩ macambĩki nĩ aingĩ mũno na nĩ ũndũ wa time ngwĩciria nĩ megwĩtĩkĩra nginyie hau na tuthi na mbere na kũnyitĩrĩra Kameme tuthi na mbere na kũnyitĩrĩra show ino yarĩ kĩratha na maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo me mega tũcokagia ngatho mũno thank you mũno tukirathimwo nĩ Ngai witũ kĩrĩma Thogonoi ndakena mũno na ũgacĩre biũ thank you mũno andũ mamanyue na magwĩtĩkĩre favor ya Ngai amen asante ndakena mũno nĩ ndiraria rĩngĩ ndĩrenda gũkwĩra tiguona wega thiĩ na wega itigiragia andũ makonana angĩkorwo nĩguo Ngai witũ abangĩte mathaa macio twagũtha twĩ hamwe o nginya mũthenya wa rũciũ njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra na kuma ũrikuinĩ wa ngoro yakwa nĩ ngwendete ndĩrakwendera mũthenya mwega mũthenya wĩna irathimo Ngai witũ arotwarana hamwe nawe cia